Wow, yukia gedi cia mĩaraho ari muthenya mwega muno muthenya wa Valentine February 14 tugakuwishira couples happy Valentine na niĩ njĩtagwo Kimani wa Emma na niĩ njĩtĩkaga Kathikei na nĩtwacokereria o rĩngĩ nĩgetha tũke tũthome na tũtaũkĩrwo o ta mũtugo witũ tũkũrehagĩra tabarĩra ya taũkĩrwo kana tũnyamũ twĩ muoyo. Na muthenya wa ũmũthĩ tuoka gũthomithia ũhoro wĩgiĩ maitho. Muthenya wa Valentine turendereithiria topic twambĩrĩirie last Saturday wĩgiĩ maitho. Na nĩkĩo tũrakwĩhoya we mwĩroreri witũ ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria nĩgetha tũthome hamwe. Yes, happy Valentine. Na nĩ muthenya mwega muno turakũngũĩra tũgakĩmũwicĩra inyuĩ othe arĩa matwĩroragĩra tabarĩra ĩno ya taũkĩrwo. Na tũmũririkanagia nĩ wega inyuĩ othe mũtwĩroragĩra nĩ wega wegĩkorwo wĩ mũgeni na uthi kore gwatå nyamå twĩ muoyo YouTube channel nĩ ukorwo nĩ twĩkĩte twĩna almost room ya kaĩrĩ tũkoretwo tũgĩbundithania maũndũ maya na haha tũkorwo tũgĩbundithania maũndũ megiĩ therũ na ciũmbe nini itonekana na maitho na interest itũ nĩ atĩ kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo kĩngĩkorwo gĩtikũroreka wega na gĩkorwo gĩkĩrora atĩ nĩ tũrahota gwĩthaitĩra na mĩena o yothe nĩkĩo twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ tũgĩkora twĩna mĩrimũ tũgakora kwĩna mĩngina maũndũ mangĩ maratũkora tondũ andũ nĩ maregire gwĩkĩrĩra makini magerire gwĩkĩrĩra kinyi ũndũ ũyũ wa wĩgiĩ science na nĩkĩo tũroka haha kũmũthomithia na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria o toguo Kathikei yakorwo akiuga ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maitho na ti ũmũthĩ twambĩrĩria last Saturday ũngĩthiĩ kũrĩa kwa YouTube no ũmĩkore kũrĩa na ũmũthĩ the whole this of February tũrahutia ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma maitho kana tũrahutia maitho tũrambĩrĩria introduction maitho makorwo makĩruta wĩra atĩa na ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere so taũkĩrwo ĩno rĩ tũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ o toguo tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ body cells kana therũ na tũkorwo tũrĩgĩ nginya ũhoro wĩgiĩ germs iria cikorwo infect na ũrĩa cikorwo cigĩconnect na ithuĩ tondũ takwĩra ithuĩ ũngĩkona nĩ ũrwarĩte homa he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere na kĩndũ kĩu kĩgiĩ therũ icio na kwĩna by the way show mũno makĩria andũ makorwo makĩmĩrorera thĩinĩ wa Royal Media specifically Inoro TV na tabarĩra ĩkorwo ya mũndũ gwĩtwo Wambui wa Mũtũri na Gĩthĩka harĩa arĩ ĩkorwo ĩgĩtwo ũria ndagĩtarĩ na nĩ tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra show ĩyo mũno makĩria tondũ kĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno andũ maragĩthomithio maũndũ megiĩ medical doctors magĩthiaga kũu arĩa mandagĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩrora na ũrĩa ithuĩ tũkorwo tũkĩmĩrora ithuĩ tũkorwo tũgĩfocus nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio na mũrimũ ũcio nĩkĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩrehe ũhoro wĩgiĩ gũthondeka tũtikorwo tũkĩrora rĩngĩ symptoms kana ndariri mũno tũkorwo tũkĩrora atĩ nĩkĩ mũrimũ ũcio ndagĩtarĩ ũcio aerethera hau rĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa therũ-inĩ kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mũrimũ ũcio kana wa for example mũrimũ ta wa cholera typhoid ithuĩ tũtikorwo tũgĩkwĩra atĩ symptoms ciaku tũkorwo tũgĩkwĩra cholera ĩno yumĩte kũndũ gũkũ na gũkũ na ngwĩciria kwĩna guest aingĩ makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo na nĩ tũmathikagĩrĩria nĩgetha nĩ ithuĩ tũngĩhota kuona ũndũ ũcio hau no tũrehe haha thĩinĩ wa program ta ĩno onawe wĩ hau no ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma makĩria yes na mũtaramu witũ rĩ kana ndagĩtarĩ witũ rĩ akoragwo athomeire PhD na koguo ti atĩ tũgire ti ndagĩtarĩ no nĩ athomeire PhD na agakorwo akĩmenya kana agakorwo agĩfocus na maũndũ maingĩ kĩrĩa gĩtũmaga happen na rĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ molecule details kana tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ molecules na kĩrĩa kĩ happen thĩinĩ wa therũ koguo tũkoragwo tũgĩbundithania ũhoro makĩria about cells koguo tũkorwo ũndũ ũyũ tũkorwo tũkĩwarĩrĩria nĩgetha tũhote kũhũthahũthia tondũ andũ rĩu nĩ makoragwo kwĩrĩngĩ kwĩna ũritũ ũkĩigua ndagĩtarĩ maũndũ marĩa arakũra nĩ warega ku understand so ithuĩ tũgũkwĩra details iria nini kĩndũ simple kĩndũ ũkũhota gũkorwo ũgĩkiria maũndũ marĩa mothe wĩigua online na nĩkĩo ithuĩ tũroka tũgũkwĩra haha ithuĩ tũgũranagia nĩkĩ na nĩkĩ na ngwĩciria mũthĩ Kathikei ũtoro wakorwo twakoretwo tũkĩarĩrĩria maitho rĩu mũthĩ ndĩra twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo cataracts na kĩndũ gĩtagwo refractive errors na rĩu twenda kũmenya atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩretwo cataracts rĩ ĩrĩa ũthiĩ ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ wĩna ũhoro ũcio wa cataracts rĩ nĩ kuuga atĩa
riria turariria horo wigie cataracts ni type ya guthuka kwa maitho na riria turariria horo wa type iyo ni kumaanisha cataracts ni kumaanisha riria maitho maku mambia kuona gibii kana riria utaratheria ni urona ta hena kwina dim tha ciothe na githungu niguo twitaga cataracts riria ureshiriria horo wigie kaundu gatari cleared kana tuheana example na divisha itari thondeke kana riria woya kindu ta gicicio ungikira mihomo yaku gicicio-ini nona kaundu kaumira kahana taitu crowd kaundu kahana gibii uguo niguo ukoraga maitho maku matingiona wega na gicicio kiu kina gibii kiu ndungihota kuona wega ndungirora nakio wega koguo uguo niguo maitho makoragwo riria wakorwo na kindu kiu gigwitwo cataracts right na ni wega otoguo wakorwo kiuga gicicio gikarite gitekuhura tondu ni makihuraga ungiukira rucini kiroko tene kwanja kwina gibii kana kwina heho gicicio kiu gitiko giclear niyo niyo etagwo cataracts kana cataract iyo korwo irehagwo ni undu ucio koguo ni lens igakorwo lens ni kanyamo kau kakana ka lens kau kari itho-ini kau niko gakorwo gakiona dim na ringi andu no mokorwo makiuria atiriri niki gicungagiriria cataract no gukorwo igiuka no tumire atiriri ni korwo ikihappen riria urona kwina protein kana tissue iria cikoci thiini wa lens iyo igakorwo sikiuna igikaga koguo ni kwaga ikaga kuna nita kwehererio tungihũthĩra rietwa riega koguo ugakorwo ukiona ati thiini wa lens gutiri no ndurathire wa kabai uria ubataranitie ri ugakorwo ukiona ati protein icio ringi ni cia nyiha kana tissue icio ni cia korwo cikinyiha ngwiciria twanahutie nginya tukiuga atiriri o thero ni koragwo specifically ci handu fulani riu tissue icio cikorwo ciikitwo kana protein icio cingikorwo ati ni cia korwo cikiehera kana cikorwo cigikundera no ikorwo igicungiriria undu uyu na point yo ngiri undu uyu ungithondekeka atia kana tungifix atia undu uyu tungieheria atia undu uyu thiini wa maitho maku undu uyu ni uthondekagwo through surgery no wikwo surgery no kaingi na kuwishagi-ini ri andu ukoraga matikaga services icio andu acio makoragwo as in kana no ukore ona angima survive na wetekio aingi magaikara makomiriria tu koguo gakora mundu ucio ni affectirwo na ngwiciria ungikiriria cataracts riria thiini wa maitho maku ni gucungiriria kaundu kangi karito na koguo ri ugakora riria kurekwo surgery iyo ri ni ukoraga ndagitari ni akuruta kiria crowd iyo thiini wa maitho maku no gakora agicenjania kana agekira kiria ki clear wega alright na ngwiciria ni wega mwirori witu tugikiroraga comment cianyu kuria ni wega mugakorwo mugitwandikira ati ciuria cianyu iria murabatara gukorwo mugika ati so kuri maundu mangi taru andu mangihota taru ndagitari angikunote wina cataract kana wina gibii kiu kana lens iyo yaku wina gibii ndagitari ni mamirutaga na maka replace na lens igi ya guthondekwo ti ni uteta artificial no ni irakorwo very clear koguo ni meheragia magekira nyamu iria yakitwo na moko ma andu na ni wega tukorwo tukirora undu ucio ungi ni ngwenda turore twagweta horo ya refractive errors refractive errors andu no marigwo niki ugo ni kuga a refractive error ni kuga ati ni utheri ndurahota gukorwo ugikinyirika na njira iria yabataranitie na iria ikorwo thiini wa na ku thiini wa ritho na ni utetaga retina koguo retina ri ni ucenjagia utheri na twakoretwo tukiaria in the last topic retina ni itumaga iga convert kana igacenjia utheri igakorwo ita signal utheri ucio uka wi signal no signal yo ri ni thia thiini wa hakiri citu angikorwo ati utheri uyu ndurahota gu focus wega koguo ni kuga atiriri ndukuhota kuona wega no ukuona tari gibii ukuona kindu blurry koguo ni kindu gitaronekana wega tondu utheri ucio ndurakorwo gikinya wega thiini wa maitho maku kana retina iyo koguo gutiri ndikuhota gu convert that signal thiini wa hakiri ciaku koguo na ndugukorwo ukiona wega na undu ucio ungi ri niki gitumaga utheri wa maitho ukahana tawa ni wathiririkira ni urona kindu gikihwererekera na utheri ucio wa maitho ri no kihwererekera ri ni kuri kona etagwo lens na ni ikoragwo igicoka nathi kana ni kuri kindu gitagwo lens nikio gikoragwo gicoka nathi na koguo ugakora
koguo ugakora focus nene ni ya kindu kiu twerwo ni kimani gitagwo retina niyo riu igakorwo niyo ya take over koguo kone weyo ri kana lens iyo ri ingikorwo gicenjia shape kana ikorwo ikimba mumbira wayo ri ko hanete shape iri yayo koguo ni ikoragwo iri no rito muno makiria na ugakorwo ati wendo ni kugia na mathina maingi maku na to ni acenjia position na ni acenjia uri ikoretwo yu shape yayo koguo ni kuri na different types of refractive errors kuri na example nyingi na no toko tukirora na bemwe ni wetagwo myopia na ni wetagwo nearsightedness near sightedness na ni tureta myopia koguo iyo ni rahota kurehe ni koguo ni kindu kiria gikuraihu gigakorwo ki blurry gitironekana wega gitiratheria no turatorogire horige torogire ritho rihana kamera ni ikorwo na lens ya go focus nigetha igakorwo githeria image koguo myopia ni wetumaga kindu gikuraihu gikoneka ki blurry iwe ngi ni farsightedness na ni etagwo hyperopia ri kindu kiria ki hakuhi tauta thimu teno i hakuhi ndrona igi free iyo niyo yetagwo hypertropia nayo no ngire iretwo astigmatism na niyo koraga kindu kiria kikuraihu na kiria ki hakuhi ciothe ni cironekana ciege gutire kindu kironekana ki clear ciothe whether gikuraihu kana gikunene ki hakuhi ciothe cikonekana ciri undu umwe na kwiyo ngiretwo presbyopia ungikora andu aya nini aya mena age ya gatagati-ini na andu aria akuru kana andu aria marite cumbi tukiuthira ritwa riria riega ni akuru mena ni maikangitie tumiaka ni makorwo makiona hari no ritu muno makiria kuona indo serious indo yani kuona indo iria si hakuhi matingihota maciona tondu miaka yo ni thiangite kana age yo twakyo middle age na andu aria magikura kurite na hekiuria kingi andu magikorwo makiuria muno na ni wega tukorwo tukihutia niki gitumaga maito makorwo magicenjia maitho maito macenjagia niki tondu mundu agikorwo ni obetwo kaigwa mundu ucio ni acenjirie ni ambire gwikira macicio maitho make ni morire niki gikorwo gikirehe thini wa changes thini wa maitho maitu na kiria gitumaga changes hanike thini wa maitho maitu ri wa mbere ni mirimu kwi mirimu ni tugire by the way last topic ni tugire kwi mirimu icungagiriria maitho kura kana gwakorwo kwina changes thini wa miritu na kindu gia kere ni miaka themo miaka irathianga tugire ati cucu mukuru ni ukoraga kindu gikuraihu ni kiramurema kana ona tuguka ugakora kindu kina hau hanene guko ucio wanyu wa muroro guo wa muria ni urona giki agakwira ndikiona ndi haha ndikiona no nguhiriirie koguo ona maitho ni matumaga ki mundu ugakora maitho ni marathira hinya ucio kindu gia gatatu ni miikarire mafuku-ini muno by the way he ciana cithuka maitho nondu wa mafuku na ugakora mwana ucio secondary but arahuthira specs cia cukuru cia guthoma nigetha ahote kuona mafuku niki too much of reading kana guthie jamu yani darauma nja nigetha ria cia riua cimuingire thini wa lens cia maitho koguo ugakora ni agia na thina ucio wa maitho na ndora mahuthagira computer na makahuthira machine muno mahinda maingi no makorwo magicungiriria mathina macio ma maitho uguo niguo turenda gukuhutiria na no tuguthi na mbere tondu tukina Saturday igiri thini wa mweri na tuguko tukihutia undu wigie maitho na nikio tumaririkanagia ati ni wega mwiroreri wakwa na nikio turarihire program ino nikio tukenete tondu program ino ni gukorwo giteithia andu aingi tondu ni turahota gukuhuthiria maundu na nikio turakunegira ngina that freedom ya guturia kiuria kiria ungenda kuria ringi ni kiuria kia mirimu urenda ku understand kugia na details kindu confirmed kindu gikirirwo mukonde na nikio turenda we utwandikagire haria comment section any topic that you need us to talk about ni wega utwaririe hau na nigetha tukahota kuhuthuria maundu maya na nigetha maundu maya mothe tuna magika thini wa muturire uyu ri tukahota kumamenya na kumatauko na tukagia na understanding ya gwithaitira tondu kumenya kuingi ni gutuma mundu withaitire ungiro utige kugera handu haha uhagere hau ni honagwo gwati na nikio wonaga andu ingi taru kuri andu mageraga gacira karia gatabatarani tondu matina kia na understanding ukora mundu ucio nege tondu ndanagia na umenyo ucio na nikio turarehe program ino
ya kwaria na gikuyu tugathuthuria maundu megie thero na ciũmbe nĩ tonekana maitho nĩ tũtaka microbes no ũrĩa cikorwo ciki affect thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ no ũrĩa cikorwo cikĩruta wĩra no ũrĩa mũndũ arutaga wĩra na nĩkĩo ithuĩ twĩhaha nĩgetha tũkorwo tũgĩgũthomithia nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩtaũkĩrwo na rĩrĩa matuona haha makamenya kĩndũ kĩrĩa tũrarehe haha nĩ kĩndũ gĩthuthurie wega nĩ kĩndũ kĩroretwo wega tondũ tũmarika nĩ tũmerire atĩ mũtaaramu witũ nĩ mũndũ wĩna PhD koguo rĩrĩa tũrarehe topic haha o yothe nĩ kĩndũ athuthurĩtie kana nĩ kĩndũ amenyete kĩna na kĩna nĩ gĩbatiĩ kwĩkwo fulani na gĩkĩ na gĩkĩ gĩbatiĩ kũigwo position ĩno koguo rĩrĩa tũraria gũtirĩ gũtũgũkwo tũraria kĩndũ kĩrĩa kĩho kĩrĩa gĩkĩrĩa mũkonde koguo ũngĩigua wĩna kĩũria kĩhau kĩrakũgiagia ũngĩigua wĩna kaũndũ kĩhau karakũrĩa mũtwe tũrie feel free nĩ wega o mwĩroreri wakwa ona ũthiĩ kũrĩa kwa YouTube channel twĩna a lot of topics iria tũkoretwo twĩkĩte for the last 2 years na no nyende ũthiĩ ũgũthũke hau nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩtaũkwo na nĩ ngwĩciria maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra rĩu ngwĩciria tũgũkinyia hau na mũthenya wa Saturday ũkĩte nĩ tũgakorwo tũgĩrora ũhoro wĩgiĩ glaucoma koguo ũgaikara hau na nĩ tũkarora kĩndũ gĩtagwo glaucoma ũkamenya maũndũ macio mothe na nĩ maũndũ mothe megiĩ maitho koguo nĩ wega tũthiĩ na next time nĩ tũgakwĩra match tũgakorwo twĩna topic ĩrĩkũ na nĩgetha tũgakorwo tũgĩtithania hamwe ngatho cia mwanya gĩina Saturday njega na Valentine njega ya kĩrathimo na andũ makenda nĩyo biũ nĩgetha tũgakorwo tũgĩcelebrate mũthenya ũyũ tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ inyuothe mũrashare na mũgakorwo mũgĩcomment tũgacokia ngatho cia mwanya shout out to Paulo asante sana na mũndũ wĩtwo Jimmy Kirohe thank you very much ndakũgeithia wĩ kũrĩa marori-inĩ ma Kayole Junction ũranjĩra we ũtwĩroragĩra mũno ndũhatũkagĩrwo nĩ program ĩno hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Anita Jerry thank you very much wĩ harĩa supermarket ya Muhindi Mweusi tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ nĩ ũtwĩroragĩra gwĩciria thiũ kana nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi niĩ hakwa shout out no Shiro endagia curtains harĩa Utawara na nduta arĩa harĩa Utawara na shout out ya mũico nĩ gwĩ cũcũ ekĩna ngobu big up thank you very much tucemania mũthenya wa Saturday gĩina mũthenya wa kĩrathimo